Makiaria kaunti-inĩ ya Nakuru hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gwetha kĩhonia kĩa wagi wa maĩ, gavana wa Baringo Stanley Kiptis na mũmbunge wa Tiaty William Kamket nĩ magathĩrĩirie rũhonge rwa ũgitĩri bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra kamwena-inĩ ga thayũ karĩa konekete kwa ihinda kaunti-inĩ ĩno. Insecurity their business. I want to tell them, my friends, watafute biashara nyingine. Hii vijana wanakuja kuiba mbuzi pande hii, hiyo maneno inaisha. Kũringana na Kamket, ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ icokete thĩ na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa arakuruhania na kũgacĩra kwa mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari ya kaunti ĩno. Vijana wanakuja kuiba mbuzi pande hii, hiyo maneno inaisha. I want to assure you, ile ya sisi na Turkana ndio tujui, hiyo tunaachia Mungu. Lakini hii ingine pande hii hakuna. Mwena-inĩ wake Gavana Kiptis nĩ orĩtie ateti na atongoria kuma Baringo kũnyitanĩra harĩ kũgacĩrithia thayũ na ũrũmwe harĩ ndũrĩrĩ ciothe kaunti-inĩ ya Baringo na iria mariganĩtie. Also to appreciate the national government for not only increasing the number of NPRs but also motivating them by giving them kitu kidogo, because that will enable them now to be in that field of protecting the property and the population. Kiptis nĩongereire kuuga kũgacĩra kwa gĩthomo na mũtaratara wa gũkinyĩria mathomo kũrĩ mwana wothe kaunti-inĩ ĩno nĩ ĩmwe ya kĩhonia gĩa gũtũra harĩ kũnina ngũĩ cia kĩndũrĩrĩ kaunti ya Baringo. Kĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, njĩtagwo Wang'ombe wa Maina.